Gakonyita ogeni mohoro ni maituma Utugi TV ni doka na gwogoro gutambũrũkĩria mohoro maria tukuharĩrĩria muthenya uyu wa umuthi na mamwe ma maria tukuharĩrĩria ni ati nĩ gĩkeno kũrĩ Caroline Mukiri nyina wa ciana igĩrĩ cia mahatha thutha wa ciana icio gũkorwo cikĩrekererio thĩinĩ wa thibitarĩ nene ya Kenyatta. Atongoria a mũng'ethanĩro gũthiĩ na mbere na kũmenereria thirikari ya Jubilee. Gakonyita ogeni niguo ngoro gũthomera mohoro maria tukuharĩrĩria muthenya uyu wa umuthi marĩtwa makwa nĩ Muiruri Johnmo nake mũtaũri witũ wa marũri kana sign interpreter etagwo Philomena wa GIKENO. Ciana igĩrĩ cia mahatha rĩu nĩ cirekereirio thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta kũrĩa nĩ gĩkeno kũrĩ mamu wao oro ũndũ ũmwe na ciana ici igĩrĩ. Ciana ici igĩrĩ ciakorwo cigĩtigithanio nĩ marĩgĩtarĩ mwaka ũmwe mũhetũku ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro atũmenyithia riboti yo makĩria. Nĩgĩkoretwo kĩrĩ gĩkeno kĩa mwanya kũrĩ Caroline Mukiri na ciana ciake igĩrĩ cia mahatha nĩcio Favor Karemi na Blessings Kathure arĩa marekereirio kũinũka thutha wa gũikara thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 2.5. Ciana ici ciatigithũkanirio tarĩki 1 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku mĩhang'o ĩrĩa yatabanirio nĩ marĩgĩtarĩ matanyihĩire 60 na kuma hĩndĩ ĩyo makoretwo marĩ thibitarĩ-inĩ ĩyo makĩrigitwo. I came here when I was crying, but today I'm going home, a happy mother. Ciana ici ciatigithũkanirio tarĩki 1 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku mĩhang'o ĩrĩa yatabanirio nĩ marĩgĩtarĩ matanyihĩire 60 na kuma hĩndĩ ĩyo makoretwo marĩ thibitarĩ-inĩ ĩyo makĩrigitwo. That we've been able to actually move from where we were, from independence, up to a time like this, when we can actually perform a feat which is of international nature. Akĩaria thutha wa kũmarekereria mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ĩyo nĩwe Lily Koros nĩacokeirie ngatho arĩa othe manyitire itemi gũtigĩrĩra ciana icio nĩ ciamũkĩra ũrigiti. So grateful to all the people who have worked with us this journey. We thank the government of Kenya for this success, because without them we would have been able to provide all the facilities that were required. Utugi TV Jitagwo Nyaga wa Mugure. Atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Raila Odinga no mathiĩte na mbere na kambĩini ciao thĩinĩ wa matũũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩaria marĩ mwena wa Kajiado, atongoria aya nĩ mamenereire thirikari ya Jubilee makiuga atĩ gũtirĩ wĩra ĩkoretwo ĩkĩrutĩra mũingĩ. Kũringana na atongoria aya maugĩte atĩ thirikari ya NASA nĩyo ĩgakorwo ĩkĩrutĩra mũingĩ wĩra ũrĩa kwagĩrĩire wona mayũkia ũtongoria thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene twerekeire kĩa mweri wa kanana. Orere mũngano wa mũng'ethanĩro nĩguo NASA ũthiĩte na mbere na kambĩini ciaguo cia kũmatha kura kaunti-inĩ citiganĩte nĩ mambĩkĩte kambĩini itũũra-inĩ rĩa Lodokalani kaunti-inĩ ya Kajiado. Mũcemanio ũyũ ũrĩ wa kwamũkĩra atongoria arĩa maimĩte mwena wa Jubilee na kũnyitanĩra na atongoria a NASA matongoretio nĩ TARAIYA Olekurez ũrĩa ararĩ mũtongoria wa Jubilee kaunti-inĩ ĩyo ya Kajiado. Siku ile hapa nani ameona Ruto huku tena? Uhuru nani ameona yeye hapa? Tuliomba kazi ngapi hapa? Mũcemanio-inĩ ũyũ Musalia Mudavadi ũrĩa nĩ ũmwe wa atano arĩa nĩ atongoria a NASA nĩarĩtie ena ũma atĩ mũngano ũcio nĩguo kaiũkie ũhotani tarĩki 8 mweri wa kanana. 8 mwezi wa 8 ushindi ni wa NASA. Raila atakuwa president, Kalonzo atakuwa deputy president na sisi wote tutakuwa serikali ya NASA. Oho, mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩwe Raila Odinga ũrĩa ũtongoretie kambĩini ĩyo nĩarĩirie aikia a kura arĩa meyumĩririe akiuga atĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo ihinda rĩrĩ gũtirĩ wĩra ĩrutĩte na no maheni ĩratambia ikiuga nĩ yakĩte mabarabara. Jamaa hawana nia au sababu ya kuleta maendeleo leo hii. Na hata wakikaa mwaka 100 mambo itabaki yale yale.
sababu gani kudanganya watu hapo na leta tingatinga hii barabara itatengenezwa na lami? Ngiribotera Utugi TV, njĩtagwo Jane Mobi. Kumana na thina uria ukoretwo ukigomira muingi kuma kaunti-ini ya Meru ni undu wa wagi wa utungata wa igoti kuria mathiaga ng'endo ndaya makimatha utungata uyu, riu thirikari ya kaunti iyo iretongoragio ni Governor Peter Munya nirutite gicunjĩ kia mugunda ni undu wa waki wa igoti rieru ria Meru, ndeto iria yamukiritwo ni muingi wa mwena ucio na gikeno kinene muno makiria. In generate many cases, but people have to travel to Nyeri for their cases to be heard. So that will really save our people a lot of trouble in terms of expenses traveling to far distances. Na riboti okuma mwena wa Meru niyo yahekanya okorwo ngithie break gwa kahinda kanini tobe tuigwe ndumiriri igiri iratu cia wonjoria nginyi wa gikombe kia ucuru. Wona ndacokereria ninguthi na mbere ukumenyithia maria tukuhaririirie. Menya matinga maku ukireherwo ni Kenya Earth Movers and Highways Training College. Grader ni itinga rimwe ria matinga maria mahuthikaga muno wira-ini wa miako na makiria miako ya barabara. Ni itinga riri ruhiu ruraya ruria ruhuthikaga kwenja ona kana gutindika tiri, muthanga, kagoto kana muhiriga ungi o wothe wa thegethege umite handu hamwe kinya haria hangi. Barabara nyingi cia maramu na gravel county-ini ciganagio ni grader. Ihuthikaga kuiganania ona gutema mitaro ya gute mai barabara-ini, ona renjero ya mahiga ma miako ni ihuthikaga guthondeka tucira twa kumiria mahiga macio. Mithingi ya manyumba maingi onayo igiaga level thutha wa itinga riri kuruta wira wario wa uiganania. Kwa njira nguhi, grader ni itinga riri ngumo muno na wira wario ni wiyonanitie. Menya matinga maku wareherwo ni Kenya Earth Movers and Highways Training College. Moving you forward. Hakuna kitu yo unisinya kama kwenda kwa Wilpoda for chama. Moshi nayo muko kwa mpaka. Nayo chakula yake si mbaya. Welcome. Nasumaendele. Kwani ni siri gani ambayo tuambie Wilpoda? Siri yangu ni jikokoa. Mimi nilikuwa ninatumia makaa ya shilingi 100. Siku hizi natumia shilingi 50. Nina save shilingi 50. Inawaka chap na sikuna mosi. Jikokoa, jiko la kisasa la makaa linalopika upesi na kupunguza gharama kwa 50%. Jikokoa lapatikana kwenye supermarket na mashirika ya kutoa mikopo kote nchini. Gakonyita ogeni ororenge ni guothie na mbere na ukumenyithia maria tukwaririirie. Family ithatu kuma mwena wa Murang'ano kugieka maragieka oni thutha wa ciana ciao gukorwo cikigomerwo ni maroho mataramenyekana. Riu family ici ni cihoete ahoi a Ngai gukorwo magikinya thiini wa mwena ucio niguo gukorwo makimahoera tore mwandiki witu wa Mohoro noe wini wa Kareke atumenyire riboti yo makiria. Riu aikari kaunti-ini ya Murang'a gaicajiro itura-ini ria Kagira no kugirika maragirika thutha wa ciana cia nyumba ithatu kugumirwo ni maroho moru maria mamagagitie na kumagithia thayu. Ciana ici iria cikoretwo cikigumirwo ni ndaimono ici cirerikana ciroya mitugo ya nyamu mwanya ta nyoka, undu uria utigite andu a nyumba hamwe na andu itura na kimako kinene. Anapiga mabati, anatokea kwa mabati na murudisha hiyo mabodi. Steve Kariuki uria niwe ithe wa mwanake umwe uria ukoretwo akigumirwo ni maroho maya ni ugite mwana wake ambiriirie guthinio ni ndaimono ici mwaka muthiru mweri wa 11 guku agithie na mbere gutariria ati mageria mahunjia kuruta ndaimono ici ni maringite ihiga. Tuburiwa sana na mapepo inaanza kufanya nini, kusikasika kusika watoto yangu. Mmoja anararwa na yeye na wale mwingine ananyongwa, anaanza kupiga nduru. Riu
Family hamwe na aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ marakaĩra etĩkia a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo gũkũra ciana ici kuma kũrĩ mĩnyororo ĩno ya ndaimono nĩguo makorwo magĩcokereria mũtũrĩre wao wa kawaida. Utugi TV njĩtĩkaga Wini wa Kareke. Thutha wa thirikari gũkorwo ĩkĩgũithia thogora wa mũtu kũrĩa kilo ĩmwe yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩendio na thogora wa ciringi 47, arũme ana kuma mwena wa Kimilili thĩinĩ wa kaunti ya Bungoma nĩ maikĩtio ngono o nĩ thutha wa gũkorwo magĩtumũra mĩtu ĩyo hamwe na gũkorwo makĩmĩtuma werũ. Thutha ũcio magakorwo makĩmĩendia na thogora wa igũrũ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mohoro atũmenyithia riboti ĩyo makĩria. Thutha wa thirikari gũkorwo ĩkĩgũithia thogora wa mũtu wa ngima kũrĩa kilo ĩmwe yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩendio na thogora wa ciringi 47, arũme ana kuma mwena wa Kimilili kaunti ya Bungoma nĩ maikĩtio ngono thutha wa kũnyitĩkana magĩtumũra mũtu wa thirikari ũrĩa ũgũithĩtio bei na kũtũma werũ. Thutha ũcio makawendia na thogora wa igũrũ mũno makĩria. Walikuwa na repackage 1 kilo kwa nylon paper, nylon bag ya 1 kilo walikuwa naenda kuuza kwa 75 shillings. Arũme aya maikĩtio ngono thĩinĩ wa kanitha ĩmwe kũrĩa maratwarĩte mũtu ũcio nĩguo mawendie. Naomba wananchi tuendelee na kushirikiana, waendelee na kutupasha habari, na yoyote ambaye tutamkamata tutamfikisha mahakamani. Gũkĩrĩ ũguo maabitha borithi kuma mwena ũcio nĩ marutĩte mũkana kũrĩ arĩa marahũra biacara ĩyo makiuga atĩ nĩ magũkorwo makĩmaikia ngono na kũmathitanga. Na riboti kuma mwena wa Kimilili thĩinĩ wa kaunti ya Bungoma nĩyo yahe kanya gũkorwo ngĩrĩkĩrĩria mohoro marĩa tũkwarĩrĩirie mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ũngĩenda gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri o yothe ya wonjoria kana ningĩ ukorwo na mohoro na nende makorwo magĩtũkinyĩra kwa Utugi TV no tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra kĩbũgũ 7751559 kana ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri nini kũhĩtũkĩra 2229. Marĩtwa makwa nĩ Muiruri Johnmo nake mũtaũri witũ wa marũri kana sign interpreter ũyũ ũramwona mwena ũyũ etagwo Philomena Wanjikũ nake mwene Nyaga athiĩ na mbere na gũkũgitĩra no thiĩ na mbere na kwĩrorera Utugi TV. Bye bye.